Agikoro ni ndi wanyitania na ithuiri ni ikereka ria keri tafarira ya Kiigunyi kia Wonjoria haha ngwiraga tuthomaga na nguthi cia Wonjoria Mugikuyu akiuga ni ati kimenyo mwenda turaga na wathi wa kurawongagirira ungi muthenya umuthe tukuhariria Mwonjoria uri hetukite rugendo rwa Kiwonjoria na tutingiaka kaundu kamwe kana tutungithoma nake nigetha naguo Wonjoria witu utuike wa gukinyukia handu ha gukwira ri ndwirorere wiyiguire. Thirikari kuhetukira ministry ya ugendi ikoretwo ikiringiria akenya gucera micii ya ugendi guku bururi-ini niguo kuhotithia ruhonge ruru kwa ndanduka na gikiro kia iguru. Icini ikwi akenya ni monekete magicera kundu ngurani na makahotithia ruhonge ruru gukura na njira nene. Kuhetukira njira ici akenya aingi ni monete mweke wa kuonjorithia na kuhingura mucii kundu andu mangicera hindi ria maretha gwa kuhuruka. Tukimurika nguthi ya Wonjoria kiumia-ini giki tugutungana Agnes Nyawira wa Gatura uria ni umwe wale monete mweke wa kuonjorithia na kuhingura mukawa wa White Rock. Hamaritwa njitagwo Agnes Nyawira wa Gatura. Gatura ari muthuri wakwa no ni ahurukirio ni mwathani 2015 na nikio muthiri ni ngoretwo ndi active director thini wa mukawa uyu witagwo White Rock Resort. Mugunda-ini wa eka 22 barabara-ini ya Chaka na Rumoru githimo na Wananyuki niho ugutungana na mukawa wa White Rock. Kiambiriria ngwaci nyingi niguo mukawa uyu wambiriirie. Kiambiriria kia White Rock kiari very interesting tondu no kora twarorire mugunda uyu initially wari 28 acres na tukiriguo tungika atia naguo. In fact wambiriirie ona gukaga na friends tugoka na friends ita maybe like 15 kule group tutakoragwo na itagwo changamuka where we tutakoragwo tuli couples tugoka tukaria mburi tukaikara handu na hindi yo my husband muthuri wakwa niambiriirie gwaka tunyumba tunini uguo twa mundu wa wira na riu twaria mburi iyo uguo na twakinyua gacai uguo ukaigua andu makiuga guku na muthondeke mukawa guku na muthondeke mukawa Gatura we thondeka mukawa kundu guku haha no hakorwo ni handu hega muno ha mukawa. So from that very humble beginning, that is how tutambiriirie gwaka mukawa wa White Rock Resort. Mathina ni mamwe na aria marutaga wira ni mariku White Rock yatungani namo ikiambiriria. Mathina maria mari hono maria ma kawaida maria makoragwo na andu aingi marambiriria mabiacara makiria problem ya capital kana mbeca cia gukorwo undu ucio ukidevelopwo kana tugiaka muno yo yari challenge iria yari nene kana undu uria wari na hinya tukiambiriria. Kuri we ugucagirio ni kuonjorithia na njira ya mukawa maya nimo urabatara. Idea ni gukurikwa of course gukorwo kwina na buildings ta iciri guku ora no gukorwo na ringi ona tukiri na mbeca cia kwambiriria ndwina savings enough cia gukiambiriria na gugiaka ona kuri ona mundu no ngiyo ona tent ona aiko ena land ena mugunda kana ena shamba tayo ya gukorwo akidevelop undu tocio ni ukuvatara wikorwo na handu andu magiikara, that is the restaurant. Ni kurikwaya handu andu magikinyura kindu aria makienda ukinyua kindu like the bar ona contact because ici murakiona guku ni ukuvatara conference andu no mokaga mari ina group marenda gucemania hotel ndakimuonia haria ni ukuvatara ona handu hangi accommodation mundu no agikome akirikia ringi gukiria na gukinyua. Ugicera guku mwena wa White Rock maya ni mamwe ma motungata maria ungitungana namo. Hari mutari wacera thini wa White Rock Resort no njuge ntukoretwo na twina motungata maingi. We have twina handu mundu agikara ari arume kindu na nitukoragwo na irio njega muno guku. Nitukoragwo na kienyeji chicken, nitukoragwo na pork, nitukoragwo na fish na twendagia na portions na mundu akoni ni akiheo guku kana ona plata kwina accompaniments cia ugali kwina mukimo kwina kwina chai kwina drinks. We have a bar, we also have accommodation, we have rooms, twina conference a group ni yukaga na makahota na gugicemania na makarugirwo na twina campsite na mwena ucio ndakunia na kuria na twina ground iyo na ya team building. Twina ground cigikirwo events twanakorwo na event yari nene muno in 2017 yetagwo Party in the Wild yahotire ku accommodate andu ta over 500 people who came to patronize here.
and it was a very successful event. Ndana korwo na ingĩ even New Year Eve twina ground nene mũno ya gwĩkĩra New Year Eve na nĩ ikoragwo very successful. Nĩguo kũhotithia andũ aingĩ gũcera gũkũ, marĩhi mao nĩ mabacĩrĩte ũrĩa tũratarĩrio nĩ Nyawĩra. Thogora witũ wa irio iria icirĩ menu-inĩ onakorwo nĩ beverages kana nĩ meals nĩ very affordable tondũ nĩ ira compare na mĩkawa ĩrĩa ĩrĩ either neighborhood kana ona even na haraihu na White Rock. Akorwo nĩ chai, wakorwo nĩ juice, wakorwo nĩ lunch kana ona mũndũ okĩte gũkũ dinner. Twendagia na twina menu very affordable in terms of items iria ciĩho. Ũkĩringithania na kĩhumo kĩanyu rĩ, mũhotete kwandĩka andũ aigana? Kuma twambĩrĩirie nĩ koretwo twina andũ mokĩte kaingĩ in the hospitality industry. No ũkorwo na mũndũ nĩ oka nĩ ikaraga nĩ athiĩ. No rĩu currently rĩu tũraria nawe twina aruti a wĩra 13. Rĩrĩa twina wĩra mũingĩ gũkũ nĩ twethaga andũ magoka na makaruta wĩra na magathiĩ. Na mũkawa ũyũ nĩ wĩkaine thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ta mũkawa ũheanaga wĩra tondũ naguo andũ nĩ mawendete. Koguo wĩra ũngĩingĩha nĩ tũcocaga andũ kuma all around magoka makaruta wĩra macoka magathiĩ. Mũreka atĩa gũtigĩra Akenya aingĩ nĩ mahota gũcera kũndũ gũkũ? Ũrĩa twĩkaga ta rĩu present twĩna Facebook page itũ ya White Rock Resort Nyeri na nĩ tũkoragwo na andũ maralaiki mũkawa ona amwe magoka kwĩyonera na magakorwo magĩtugwo gũkũ. Tũthondekaga ona nginya brochures iria nake manager nĩ agĩthiaga gwĩka marketing nacio na andũ makahota kũmenya. Ũndũ ũngĩ tũkoretwo tũkĩona andũ makĩmenya mũkawa ũyũ nĩ mũndũ ũrĩa woka aheo service njega na thiaga kero ũngĩ na magoka makĩria aingĩ. Ngurubu nyingĩ nacio nĩ ciũkaga na igakena na igathikerera ngurubu ingĩ. Koguo mũkawa nĩ ũkoretwo ũkĩmenyeka nĩ ũndũ wa gũkorwo andũ magĩkenio nĩguo na makeranĩra. Na mũno ona kiugo gĩa kanua gĩa kwĩranĩra kĩu nĩkĩo gĩkoragwo kĩrĩ even more powerful. O mũndũ nĩ arĩkĩra kĩmũtindĩka akĩruta wĩra wake. We nĩkĩ gĩtũmaga ũkenerere ũkĩruta wĩra waku? Particularly wĩra ta ũyũ wa mũkawa kĩrĩa kĩndindĩkaga mũno nĩ kuona andũ nĩ marakenio nĩguo. Ona gũkorwo ndĩna andũ a wĩra nao mendete na makaũni mũkawa ũyũ twarĩ wao. Atĩ no itarĩ kuo nĩ ũkoragwo kĩrani o wega. Na gatuĩka motivated mũno nĩ ũndũ ũcio. Ona andũ arĩa moka na magakena ona ta inyuĩ ũrĩa moka na nĩ mwakiona mũkawa ũcio nĩ wamũkenia. Ngaigua ndĩna motivation even more motivation ona ũkorwo ngĩruta wĩra ũcio. Tũkuhĩrĩirie kahinda ga thigũkũ kũrĩa andũ aingĩ maretha kũndũ mangĩhurũka. Ũngĩmatara atĩa? Mahinda-inĩ maya ma thigũkũ no njĩre mũndũ ũngĩenda kũhurũka oke White Rock Resort. Gũkũ nĩ kũndũ kwĩna thayũ mũingĩ mũno. Outside kũndũ ta Nairobi kũndũ kwĩna a lot of maũndũ maingĩ na mĩhang'o mĩingĩ na kũndũ kwĩna ĩtũ maũndũ ũguo we tũtũmaga rĩngĩ thayũ wa mũndũ tuĩke affected. Gũkũ kwĩna thayũ mũingĩ mũno, it is very tranquil. No kĩahuruke gũkũ ona agathi nginya na kũrĩa campsite mĩtĩ-inĩ kwĩna mĩtĩ mĩingĩ mũno ona ya gũkorwo ĩkĩhe mũndũ nĩ ĩrahe mũndũ thayũ mũingĩ. Even the environment is very conducive na maũndũ ma gũikara mũndũ ahurũkĩte wega. Kwĩna mũndũ wĩna itanya rĩa kũhingũra mũkawa ona hihi kana kuonjorithia na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Hihi mũndũ ta ũcio ũngĩmũtara atĩa? Mũndũ ũcio ndingĩmũtara ndĩmwĩre akĩambĩrĩria wĩra ta ũyũ nĩ akũrequire akorwo arĩ motivated tondũ naguo gũkĩrĩ na challenges iria ho ũkĩambĩrĩria kaũndũ kerũ na agĩkorwo agĩsavĩte o kanyamũ ga gũkĩambĩrĩria wĩra na akorwo ena kĩndũ twĩtaga resilience. Kĩoneki kĩa Nyawĩra. Oh yes, I have a vision kana kĩoneki kĩa mũkawa ũyũ. Ndĩreciria mĩaka ĩgũka ta 10 kana maybe from 5 years nĩngakorwo ndĩna villas kana cottages iria andũ aingĩ mokaga ona rĩmwe nĩ magoka makoria cottages kana villas kakĩmera twĩtũrambĩrĩria icio. Koguo nĩ ndĩreciria in some years to come, let's say maybe 7 to 10 years twakorwo twĩna villas na twakorwo twĩna cottages kũndũ gũkũ cigana ũna. Ũndũ ũngĩ naguo ndĩreciragia nĩ atĩ no ngorwo na ground njega ya events, ndĩmĩ landscape wega, ngerie gwetha maĩ maingĩ ndingĩhota kũ landscape na gũthondeka nyeki nĩgetha andũ no moke makoya event ground iyo na magekĩra event handũ hau. Tũkĩinĩkĩrĩria ciugo cia Nyawĩra cia mũthia. Ciugo ciakwa cia mũico no njugire andũ arĩa marĩ gũkũ particularly even in the neighborhood ngĩenda kũ promote domestic tourism
andu mapromote mukawa uyu ni mukawa mwega ni mukawa wina management njega gicokagiria manager wa mukawa witagwo Gerard Ngatho ni gukorwo ati later guku nake ni ahotaga kuruta wira wega na nginya na andu a wira aria me guku na njiri andu guku ni kundu kwega guka kuhuruka ona mena families ciao even ahead of the festive season this year moke mahuruke guku ciana kwina kundu magicigithakira na moke matugo na matuike da gukena thini wa mukawa wa White Rock Resort. White Rock Resort Nyeri na magithi hau ni makuona kiria tuofaga thini wa mukawa uyu. You also have brochures guku ona ni heanagagwo ona ginya na kuja andu mena cio na ndona matuone on the highway no ya guthie ya kumachaka ona chaka na Rumoro na Nyanyuki road na ni hakuhe muno na main road ni very accessible. So it's just about maybe like 400 meters to the hotel. Koguo ona ti handu mundu autithagi thindika mundu akiingira. Na ni handu hakuhi na varavara muno. Na ndimere welcome to White Rock Resort anytime. Mieke ya mawira ni guthondekwo ithondekagwo. No ti gwithondeka ithondekaga. Cokia ngatho cia mwanya ni tondu twanite hamwe na ithui ndina mariu no wathoma kaundu kamwe kana twiri kangiguteithiria guthi na mbokoro kionjoria na ndina mariu nduri haria uma riu nike turuga mwena uria ungi turore uge wa umuthi kuringana na uthuthuria icunji kia 81 hari igana gia biacara iria nini mahuthagira nenda cia kiriu ta njira ya wendia tugagucokeria ngatho cia mwanya ni tondu gutwana na ithui thiini wa tabara ya Kiigunyi kia wonjoria kiriko gitu nawe ni ati no gukinyanira no kugacira gutira makani mundu mura gukoro kigerera bata ni kugacira na gukinyanira ni mwihoko wako ni thina bokoro kijerie kwetukira Kameme TV Kenya yo ni Facebook no nyandikira ndumiri kwetukira 21182 na ningi no thini wa Twitter Kameme TV Kenya #Kiigunyi kia wonjoria ukenda kuraniria nani uguthini wa Google wa Karaja MC urani hamwe nani imwe kwa imwe na tariga jama undu mothe matuike makugacira Koti ndo tahomokagwo ona thufu ni homokagwo tutikirito betikirira nini tu nitugucokereria tuthie na mbere na tafarira ya Kiigunyi kia wonjoria